Ngwĩciria Harĩ na ndeto tũngĩthoma hau. Wa mbere nĩ wega onakorwo ndũngĩongerera mathaa ma ABC ũguo arauga Gathoni, ũngĩongerera no wambĩrĩria kũhana ta no ũtũme mũndũ ate gĩthurano gĩake, tondũ mathaa ma gũikia kura thĩinĩ wa bũrũri nĩ standard, nĩ kuma thaa na kũrĩkĩria hana, gũtiramakania kana nĩ kũraura, kana nĩ kuma na rũhuho, kana andũ mokĩrire kana matinokĩra. Ũngĩambĩrĩria gũtuĩka flexible, nĩ kuga kũrĩ mũndũ ũra ĩtagwo nĩ tayo ĩrarehire thĩna kũrĩa US, ĩrĩa ĩtagwo voter harvesting. Koguo ĩyo nĩ harĩ ũgwati wa gũkiuga ũguo arauga, na ti wega ĩrũmĩrĩrwo ndĩkahaie gũtũreherera thĩna. No harĩ ũndũ wĩna bata haha wa ciama. Na wa mbere ciama citũ, nĩ ndĩraigua Cathy akĩgĩa na thĩna wa ciama nyingĩ, na nĩma irehaga thĩna mũno. Gũkorwo na ciama nyingĩ ikoragwo irĩ region kĩũndũ ĩmwe. Kĩritũ mũno. No rĩrĩa bũrũri ũyũ wahanire ta wathi wakinyũkia, nĩ rĩrĩa twarĩ na ciama nyingĩ rungu rwa Kĩbakĩ. Tondũ we wĩ president, gĩkeno gĩaku nĩ andũ marĩ kĩama kĩmwe, nĩ tondũ warekia mũcarica nĩ ũmwe, andũ makanyita raini. Gĩkeno kĩa niĩ ndĩkĩoni nĩ ndĩ kĩama-inĩ gĩakwa kĩa Ndaragwa, tondũ we wĩ president ndũgakoma ũtanjũrĩtie andũ a Ndaragwa marenda kĩ. Haha hena tofauti nene mũno ya horo wa ciama. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ haha na nĩ wega kũgweta Juja mangĩaga gũkorwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kana kũrĩa gwitũ Rũriĩ kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩa MCA, mangĩikia nja ya Jubilee nĩ magũkorwo na thĩna mũnene. Nĩ ũndũ wake na ti campaign ngwenda kũgweta, no ngwenda kũgweta mwaria ũyũ mũtumia wa Kapĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mathĩnji kũrĩa Rũriĩ. Gwitũ Rũriĩ rĩ, mũndũ agĩkaingĩra wabici na amenye mĩrango nĩ igana wabici ĩno na nĩ ũrĩkũ ringaringagwo, mwaka nĩ mũthiru. Maũndũ marĩa magwĩkĩka Juja magũteithĩrĩrio nĩ thirikari kuma DCC, county commissioner, andũ arĩa othe makoretwo makĩruta wĩra na Wakapĩ mamũteithie gũthiĩ na mbere. To already nĩ kũĩkaine nĩ kũingĩragwo gũkũ na ndaroka kwanjia gũcaria. Oko kũingĩra thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrĩ wĩra-inĩ ĩthiĩ na mbere na wĩra o ũndũ ũmwe na Rũriĩ. Hangĩũka mũndũ mwerũ wambe ũke uge, "Ehe, chairman wa CDF, nĩ ngwenda ũngĩ mwerũ," agĩgoka mbunge ahĩtũkio nĩ kuma tũrauma. Koguo haha ndeto cia kĩama ndagĩka ĩno, it's very important gũkorwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Ngwendaga gũtuithania na kaũndũ kangĩ ndĩrenda kũgweta njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Kĩbakĩ twarĩ andũ 29 twĩ nake PNU. Ndainainire tondũ nake rĩ, kujeni, hapana, wakuje, wache wakuje waseme ati ya kwako, mukauga mukauga inyuothe ndwĩ mũrĩ kwa ithe wanyu na ndarĩ na thĩna kana ona ndendaga kũigua mũndũ arauga kĩama kĩrĩkũ. Kĩothe moke. De wache wakuje, hapana, awa wau ni huyu ndio alileta. Koguo ndarĩ na ndeto ĩngĩ. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ haha nĩho Gĩkũyũ tũrenda ngwenda rĩu kũgweta, tondũ nĩ twerekeire 2022, twĩna bata mũno na nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũnyitĩrĩra thirikari ya Uhuru thĩinĩ wa Jubilee, na korwo tũtirarĩ ũguo na ũrĩa aratũcokanagĩrĩria thirikari yake nĩ ĩngĩrenyenyire mũno, tũtingĩrahotire kũhingia tũmaũndũ. No mũndũ arĩ karĩa marĩ twama-inĩ tũnini rĩ, tũrĩa tũtigĩtie andũ atano rĩ, na andũ atano aya nĩo matũmaga kĩama kĩa Uhuru kĩarie kana kĩa ũrĩa ũngĩ kĩarie rĩ, andũ aya atano nĩo makoragwo mena bata gũkĩra we ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩnene. Aya atano o kĩrĩa etia nĩ aneagwo. Ekũneo. Ona ta rĩu Ndaragwa nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩ hihi to ũkorwo korwo ndĩ kĩama iki gĩkĩ ĩtano, Njoroge ũcio ũragwetwo angĩrĩ kũnjĩkĩra thitima Ndaragwa, tondũ andũ no marongoya thitima. Macharia haha wa barabara ndingĩrathiĩ kũmũcaria, tondũ barabara ciambĩrĩirio kũrĩa Uhuru akũinũka gũtarĩ kwarĩka karami kũrĩa, tondũ ndĩmuonaga o Mũrang'a. Ndiũĩ kana nĩkuo kwanyu, ndimũiguaga, ndirĩ ndamũigua Nyandarũa. Tũ nĩ ya Kiambu. Nĩ njũĩ. Ĩĩ. Nĩ ũranyita. Koguo rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, ĩ hihi to ũkorwo korwo ndĩ kĩama-inĩ kĩnini, andũ aya matingĩkoretwo, andũ a Ndaragwa nĩ mangĩrona maĩ gũkĩra ũrĩa tũrĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩnene gĩgwĩtwo Jubilee, nĩ harĩ na structural problem. Tondũ niĩ nĩ ndĩragĩkena nĩ nyitĩrĩire thirikari. Andũ a Ndaragwa magũkena nĩ kuona barabara nĩ yekĩrwo rami, nĩ kuona maĩ nĩ magĩa, nĩ kuona thitima nĩ cioka, Nĩ cioka. Na ũteithio wa thirikari nĩ ũroka. No nĩ hagĩaga na wonje ũrĩ thĩinĩ wa mũingĩ wa andũ acio marĩ kĩama-inĩ kĩu. Rĩu rĩ, harĩ mbica yonekire, nĩ ngwenda kuga haha nĩ ta kũratha ndĩratha. Yokire 202 na 207 makĩria. Na ndĩramĩonerea 2022. Nĩ gũkorwo kwĩna hinya mũno gũcokanĩrĩria andũ kĩama kĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, ũranjokanĩrĩria tũgeke atĩa? Ũranjokanĩrĩria nĩguo ngũnyitĩrĩre we ũnenehe. President twagĩa nake rĩ, ũcio nĩ tũkũnyitĩrĩra. No gĩkĩ kĩngĩ kĩama ũranjĩra njũke kĩama-inĩ kĩu njĩke atĩa? Na ndoka hau rĩ, nĩ njũĩ ndikaiguo. Ndiũĩ kana nĩũranyita ũrĩa ndĩrageria kuga? Njenga reke ngwĩre atĩrĩ ndagĩka ĩno. Nyĩrĩ kwĩna andũ magana mũgwanja ma 58,000. Ndaragwa kwĩna Nyandarũa kwĩna andũ magana matandatũ ma 36,000. Ũngĩthiĩ ũrorera barabara iria irekĩrwo rami Nyĩrĩ na iria irekĩrwo Nyandarũa itihanaine. Kũrĩa kwĩna nyingĩ, gũkũ kwĩna nyingĩ. Wathiĩ maĩ, Mũrang'a kwĩna maĩ maingĩ marekĩrwo, na andũ nakuo no magana, Mũrang'a nĩ maingĩhĩte. No ĩtarĩ nĩ tũraheirwo maĩ ma mirioni 26. Ndoria contractor mirioni 26 ũgwĩka atĩa nacio? Ũga wegĩra nĩ Mũrang'a nĩ maraheirwo mirioni igana rĩmwe. Thĩna ũyũ nĩkĩ? Tũkunĩkĩtwo nĩ kĩama gĩtagwo Jubilee. Rĩu kĩrĩa andũ arĩa maratwara indo nĩ arĩa marĩ mawabici. Ti ũtongoria ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa bunge na na kĩama. No korwo twĩna ciama nini ta iria hĩndĩ ya Kibaki rĩ, tũmũnyitĩrĩire ithuothe rĩ, nĩ ma arĩa methi wabici nĩ maramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni twaga kũmenyera gwake Ndaragwa, kura tũrenda rũciũ ya BBI Ndĩkoneka. nĩkaga. Bata wa kĩama kũrĩ mũikari wa Ndaragwa nĩ kĩrĩa kĩroka kuma gwĩ thirikari. Bata wa kĩama harĩ mũnene wa bũrũri nĩ ũhoti wake wa gwathana atarĩ na gũthĩnio kũingĩ. Koguo no nginya ũmenye kĩama nĩ kĩega ĩĩ, na kĩama kĩmwe kĩama igĩrĩ nĩ kĩama ciama igĩrĩ nĩ njega ĩĩ, no nĩ igiragia andũ matungatĩke wega tondũ andũ mawabici-inĩ nĩ mathiaga toro. Ndĩrenda kuga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ndĩrathiũrũrũkire ira wathiũrũrũka ũkauga atĩrĩ, na ngũkwĩra ndeto ciĩ haha, mũndũ wa Turkana ũmũthĩ, he mũthuri mũrwaru wa Turkana ũranyitirwo ngwĩciria nĩ brain tumor, ngote ĩrathĩnirie mũthuri mũrata witũ. Na anjĩraga atĩrĩrĩ, we agĩka campaign rĩ, aneirwo mirioni mĩrongo ĩna. Ti ciake, mĩrongo. Akĩrwo ke. Ke ũthiũ ũgĩre itũra rĩrĩa rĩanyu rĩũke. Tondũ kura ĩrĩa nĩ ĩbatarainie. Nyĩrĩ, Mũrang'a, Nyandarũa, Kiambu, andũ acio othe mangĩnyitithanio othe rĩ, ndigwĩciria nĩ makinyirie mirioni ithatũ gũteithĩrĩrio kana inya. Angĩkorwo niĩ ndionire kĩndũ. Mathiĩte mũno. Na ndikũhoya ndahoyaga, ndakũhũthĩra. So management ya ciama onayo rĩ, ndĩrateithia ona hanini. Mĩkĩre ya maũndũ rĩ, ta rĩu ũngĩnjĩra tondũ nĩ tũkũrĩkia na no tũkũnyitĩrĩra Uhuru na nĩ kathĩ ndĩrenda kũnyita haha rĩ, na nĩ tũkũmũnyitĩrĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũmũinainia bunge. Ona BBI nĩ ĩragerio gũthakio nĩ igoti rĩ, no tũkũhĩtũkia. No nĩ ngwenda ũkaiguithio kĩrĩa gĩgatũma nyende gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Jubilee 2022. Ndigathiĩ twa matũtũ twa kuria twa kũrũra. Ngwenda kĩama kĩrũgamĩtie ta iria ciandĩkirwo 1992 atĩ tũrona manifesto ya Kibaki 1992 tũkĩmĩ implement 2020. Nĩyo rĩu ĩroka. Nĩ kĩegu icio nĩcio ciama. Wacha ingine ici ciĩtagwo tũgui twa kũhĩtania kĩonjori. Ti icio icio ti ciama. No kwĩna ciama ingĩtũma tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ atano rĩ, nĩ tũikare kĩama gĩkĩ tũkũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ. Na ithuĩ ici gĩkĩ kĩama nĩkĩo gĩgũtũma njĩkĩrwo maĩ marĩa mekĩrĩtwo nĩ JM Ndaragwa 1975. Tondũ ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ngorwo ngĩgiĩka ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa mirioni 500 njĩtĩtie ministry ya maĩ, na nĩ maratwara mirioni magana mai, ũkona kũrĩa kũngĩ nĩ kũrathiĩ mirioni 200, 300, 4, 5 cia gwĩkĩra maĩ, na maĩ maya ndĩrahoya rĩ, no marĩa mekĩrĩtwo nĩ JM 1975 Omo. atanakua. No mo tũrauga na ngahũthia ngamera tũtikwendwo na birioni iria 80 tũreragwo, tondũ Uhuru nĩ akoretwo ena bata mũno wa gwaka gĩtemu, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo ngauga atĩ tigana na ndemu ĩno nene, tũheo mirioni 500 Twambe ũriũkie tũkĩrie mĩradi maya. ĩrĩa maĩ mĩberethi ĩke atĩa Ĩkĩre. Nĩguo ciana cia Ndaragwa na Nyandarua rĩ itige gwĩciria maĩ monekaga mĩberethi wathiĩ taũni Karau kana oka Nairobi. Thitima ikĩngĩ ciekĩrirwo kũu o mwaka wa 2014. Njoroge ũyũ ũragwetwo rĩ, korwo twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩnini rĩ, ndingĩmũcaria angĩrĩ kũrĩkia ndeto cia thitima No kũrĩa. ũngĩũkĩte. Ĩĩ, marĩkie, tondũ nĩ marĩ na bata wa kũmenya kura ya BBI, kura ya finance bill. Andũ akũrũ kũrĩa Ndaragwa rĩ, na by the way, o mũciĩ ũrĩa ũngĩgũthagũtha Ndaragwa, iĩ ndigwetire ndeto cia Mau Mau, mũciĩ ũrĩa wothe ũngĩgũthagũtha Ndaragwa nĩ ũnyitanĩte na Mũmau Mau warĩ gĩthaka, na ndathiĩte gĩthaka gũikia njiri, athiĩte gĩthaka kũrũĩrĩra wĩthathi ũrĩa twĩnaguo. No ũmũthĩ twĩna andũ akũrũ ũmũthĩ Ndaragwa matarĩ marona mbeca iria iheanagwo. Nĩ twĩ nĩ iracereirwo, no nĩ kũrĩ matarĩ mona, akũrũ gũkĩra arĩa monaga. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nyũmba ici, wabici ici ũgũtũra ũkiritaga nginya rĩ? Wathurirwo ũkiritage nyũmba kana arĩa matungataga wabici ici moke makwĩre gwaku twagĩrĩire gwĩka atĩa? Tondũ twĩna chief, twĩna assistant chief, record ĩrĩ ho, ti atĩ ndĩrĩ ho. Ciũnganagio ũmũthĩ, ikonganio rũciũ, ikonganio nginya andũ aya akũrũ makaia kuga atĩrĩrĩ, ĩkarĩ kũhenio tũhenagio. Koguo rĩ, ciama rĩ, ciama to mahũa, nĩ irĩ na wĩra wa kũnyitĩra president, no kĩama na andũ a Nyandarua. Nyandarua nĩ nguga tondũ warĩ twĩ andũ 600,000, wathiĩ Embu nĩ andũ 600,000, wathiĩ Nyĩrĩ nĩ ndakwĩra nĩ 700, wathiĩ Kĩrĩnyaga nĩ 600,000. Ũngĩrora barabara iria irekĩrwo rami Kĩrĩnyaga na Nyandarua, we utashangaa. Yet twĩna kura o iria cikagio kũrĩa kũ kũrĩa kũrĩa kũngĩ. Koguo rĩ, no korwo twĩna kĩama gitũ, na ndĩrauga nĩ tũkũgĩa gitũ Nyandarua, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciama itirĩ iratuĩka harĩa ũkuga atĩ tũgĩe na ciama igĩrĩ, no tũcenjirie mentality itũ. Na kaũndũ karĩa karandakaria nĩ atĩrĩrĩ, o wokĩra mwana agakũhũrĩra thimũ agakwĩra ndĩrerirwo atĩrĩ no ũnyitĩrĩire hana, agĩkorwo no nginya ĩ cũcũ ũcio ũtangĩgũkinyĩra na arĩ na kana ka mũtu mwarĩ wakuire na nĩ gathomire. Na ndarĩ na namba ĩno ya system ĩno system ya kuga ciana no nginya mũndũ anyite atwarwo, ũrĩa ũngĩ anyite atwarwo, na wathiĩ wa Murang'a nĩ akwandĩkwo. Rĩu twĩ Gĩkũyũ-inĩ, wa Murang'a nĩ akwandĩkwo mbere ya wa Nyandarua kana wa Kiambu andĩkwo mbere ya Nyandarua rĩ, kweri rĩ, haha tiga nĩ tũhenanie atĩ twĩ metha-inĩ ĩmwe, twakorana na thĩna rĩ, iko shida. Nĩkĩo rĩu ciama nĩ ndĩrauga nĩ tũkũnyitĩra Jubilee, tũrĩ kuo, no tũgĩthiĩ 2022 andũ makwambĩrĩria gwĩciria kĩama nĩ kuga atĩa, na nĩ twateithĩkire mũno gũkorwo twama-inĩ tũnini harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki ũtamakagio nĩ ũrĩa ũingĩ aha, iko wangapi, anataka nini. Rĩu kĩrĩa kĩega kũrĩ kũrĩa Rũriĩ na Juja nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũndũ kũu Kenya Power maragwĩte kuo gũthondeka, ongo gwĩ taito irendagwo nĩ ithondeke. Nĩ neane. Nĩ njũĩ Rũriĩ gavana ekĩrĩte maramu tuona tuothe harĩa harendagwo tũmaĩ nĩ tũgĩthondeketwo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ harĩ na kĩndũ kĩrageria tũrageria kũhonokia tũtikahaiye kũheana mbica ya ta tũgũthiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire gũthio. Koguo andũ acio nĩ mateithĩkĩte na njĩra ĩyo, no hihi tũgĩetagĩrĩra mũndũ ũrĩa mũtongoria wa itũra akue nĩguo tũgateithie kũndũ. Nĩ ndaigua na nweka wega nĩ ũguo twaingĩra cia ciama. Nĩ ndaigua mũno ona ciama ingĩ gwĩtuĩka ona kũrĩa kũngĩ gũkorwo na by elections, andũ makiuga o ũguo wauga, na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ tũgũkĩeherera, kengarũgame independent. Ti atĩ nĩ ndĩmũthũire mũno, no maũndũ marĩa ndanjia kuona rĩ, kengarũgame independent. Ndiũĩ we Kabi wathiĩrĩire marĩkũ na ciama, to ũkĩrũgamagwo maita maya ũgeretie kũrũgama, ũthiĩrĩire marĩkũ na ciama? Ah, njuge atĩrĩrĩ, ciama citũ iticenjagia mũno, ciama citũ cia ũteti. Ona korwo twarora ũhoro wa Jubilee as a coalition, ũguo yokire na ĩkĩoya ciama ingĩ nini ta mheshimiwa nĩ njũĩ arĩ UDF na ciama iria ingĩ ciothe ciokire rĩu nĩguo magĩthondeke Jubilee, gũtirĩ gũtiarĩ na difference nene mũno ya Jubilee ta kĩama na TNA. Na kaingĩ ithuĩ ateti tutiambaga kũ interrogate ciama kana ona kwamba kũgĩa na gĩikaro, na ngwĩciria nĩguo mũhecimu araria atĩ tũkauga atĩrĩ, ithuĩ rĩ, tũrĩ na kura cigana ũũ, nĩ tũkũingĩra kĩama kana nĩ tũkũ join kĩama, no twende kĩama gĩkĩ gĩkarora ũna nona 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 na to atongoria tu, tondũ nyonaga kaingĩ warora mũtongoria angĩka mathabu make we one nĩ akahĩtũka thĩinĩ wa party primaries, ndendaga kũmenya ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu. Ũingĩraga kĩama, ũgathiĩ nomination, rĩngĩ ũgagĩkorwo wĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo kahinda kau. Wona nomination rĩ, we ũthiaga ũhĩtũkĩte. Na problem ĩyo ndĩanjĩtie tu na ateti, ĩrĩ ho nginya kwĩ mũingĩ. Nyamũ ici ciothe wonaga tũkĩandĩka ciandĩkagwo nĩ ciama, tũciĩtaga manifesto, na nocio nginya rĩngĩ mũteti nake athiaga akandĩka. People don't read, andũ matithomaga. Kũrĩ kĩũndũ gĩũkaga na ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na conversation ya mũthemba ũcio nĩguo tũtuĩke a bit serious na political parties na ciama cia ũteti, tũtige gwetagĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga ndagĩka ya mũico kĩ euphoria, eh? Atĩ ũkoraga mũndũ wamũria, "Mũrathura candidate ũrĩkũ wa kĩama kĩna?" No ũngĩmũria mũndũ ũcio arũgamagĩrĩra kĩ, mũndũ ũcio wamũthikĩrĩria ũrona tangĩhota gũgwĩkĩra atĩa, it doesn't matter. Akĩrĩ thuti. Tũrũgame. Makauga. Exactly, tũrũmagĩrĩra thuti. Na tondũ nĩ wanjũria a very specific question, njuge rĩmwe mũndũ arĩ kũingĩra ũteti-inĩ arĩ mũnini kana wĩna mĩaka mĩnini, nĩ ũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno. In fact, ũhanaga ta wathiĩ kĩrathi ũgathoma rĩmwe painfully, mheshimiwa, no ũgĩthiaga ũgĩkĩmenyaga maũndũ maya. Nĩ ndirikanaga na hau no nyende kuunga mũkono ũrĩa mheshimiwa akĩonia ũguo ũhoro wa kũrũmĩrĩra kĩama atĩ o tondũ nĩ kĩama. Nĩ ndirikanaga thĩinĩ wa mwaka wa 2013 mawabici marĩa ndahingũrĩte thĩinĩ wa Nyeri County ma TNA, ndahingũrĩte wabici ithathatũ personally na mbeca ciakwa, tondũ mheshimiwa ũguo arakwĩra nĩ ũhoro wa ma. As long as umĩte region ĩrĩa rĩngĩ ĩrarũgamia president, gũtirĩ mũndũ gũkuha na gũtirĩ mũndũ gũgwetha gũkwĩra reke tũgũikĩrie kanyamũ kanini ũthiĩ ũgeke atĩa. Koguo kũhũthĩra mbeca ciaku, na nginya thutha wa kũhingũra mawabici macio rĩ, niĩ tini ndarigirie na tigiti wa kĩama, warigirie na mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa gĩtama gĩkĩ gĩa ũteti kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magĩũkaga. Ta kĩhinda-inĩ kĩu gwakĩrĩ na maũndũ maingĩ ma regional balancing, tondũ niĩ ndakiumĩte kũrĩa Mathĩra na gwakĩrĩ na andũ angĩ maumĩte kũndũ kũngĩ, gũkĩhana ta tũ ĩ ta tũkũgayana itĩ. Koguo hau gatagatĩ kau nĩ ndakĩigire mũragayana itĩ mũrĩ o Agĩkũyũ? Ĩ, mũragayana. O inyuĩ Ĩ, na inyuĩ enyewe. Gũtiramakania leadership quality ya ng'ania kana ya ng'ania. Tũrarora atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa gavana tũkenda gĩthiĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩtagwo, for example, Mathĩra, tondũ nĩkuo gavana aumire. Nakĩo gĩtĩ kĩa senator gĩathire Mũkũrwe-inĩ. Women Rĩu andũ rep. maka women rep gĩgĩthiĩ ũthaya. Rĩu andũ makahana ta marathaka mũthako ũhana atĩa, ũhana ũguo. Koguo kahana ta ũrakĩũrĩra o gĩtagatĩ-inĩ kĩu. Njoke njuge atimia nĩ magĩthiagĩra maũndũ maingĩ maingaingĩ gũkĩra arũme, tondũ ona violence, ũhoro wa mbara na kũhakana ndoro na maũndũ macio. No rĩu rĩ, ũteti ti ndubia, koguo mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa ũteti no ũgĩkorwo no wega agagĩkorwo akĩmenya atĩ nĩ maũndũ macio nĩ expected, onokorwo nĩ tũma discourageaga mũno, especially ũhoro wĩgiĩ violence. Ndũrũgama ũguo Nka. This is very important. Harĩ watho ũkwamĩte Senate ũmũthĩ. Watho ũcio ũrauga atĩrĩrĩ, mbeca ici cia political parties, na nĩ ũkuona tũgĩũka gũthĩnania haha thutha-inĩ, mbeca iria tũheanaga cia political parties na tũgũthĩnania ũrĩa tũrathĩnirio nĩ igoti rĩrĩ harĩa High Court rĩratwĩra tũtirĩ na referendum law. Na we Njenga, nĩ tũikaranĩtie nawe haha na tũgathiĩ through a referendum bill na tukimĩhĩtũkia public participation, ndĩ chairman wa committee, na tukĩmĩtwara ĩgĩthiĩ first reading, House Business Committee magĩikarĩra referendum bill. Tũrathiĩ ngi nawe oro haha mwĩna mũndũ gwĩtwo Waihũra. Waihũra ya IEBC, quorum ya IEBC, tũrarĩkia na tũraiguithanĩria na tukĩmĩhĩtũkia first reading na tũgĩthiĩ public participation na Kenyans makĩheana ũhoro, tũkĩruta wĩra witũ committee, House Business maraikarĩra. Icio nĩ igĩrĩ njikarĩre rĩu. Na nĩcio ikuĩte mbũri ta tha igoti haha. Nĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ andũ House Business Committee ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩra thirikari atĩ nĩ kũrĩ andũ monete mathĩna maya twĩ namo thĩinĩ wamo ndagĩka ĩno, bill cicio cierĩ, na nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ iria cia processire, twacihĩtũkirie in good time. Na korwo House Business na leadership ya bunge na arĩa maroraga ũteti, ndiũĩ kĩrĩa maroraga, kwĩ hĩndĩ kwaroragwo nyayo mita, ndiũĩ kĩrĩa makaga kwĩna mita ta icio, korwo gũtiarĩ na ũrimũ ta ũcio. Tũtingĩrekorire kĩũndũ-inĩ kĩrĩa twĩ Tondũ nakĩo. nĩ muonete Kĩa igoti, mwĩ ta yeah. kamĩtĩ. Kuma o kĩambĩrĩria. Kambere. Andũ a mbere twambire gwĩta ta kamĩtĩ twakinya mbunge ndĩ chairman, na nĩkĩo niĩ ndathire gũtuĩka chairman wa CIOC yarĩ IEBC mera you don't have a quorum, nĩ twĩna issue ya boundaries, twanakorwo na mbara gĩthurano-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ twagire kũrĩkĩrĩria oro rĩu temperatures itanahaica? Rĩu tũkũrĩkia atĩa ndeto na andũ mereke andũ maihũrĩte igoti-inĩ? This is lack of foresight. Now we are suffering a very serious consequence ĩngĩtũreherera thĩna, tondũ BBI ĩno ĩngĩgwa na ndĩkũgwa, rĩu nĩ ihũa rĩakwa, ndĩagĩrĩire kũgwa tondũ nao jaji nĩ maraumire nja ya watho. BBI ĩno ĩkũgwa kwayo ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, is because some people did not do what they were expected to do in parliament. We have another bill twahĩtũkirie under article 100, na twaugaga atĩrĩrĩ, ciama tutige kuga atĩ ciama iria nene nĩcio irĩgayagĩrwo mbeca. Mbeca ici nĩ cia thirikari, nĩ ikinyĩrio nginya ciama iria nini, nĩguo akathĩ marĩ na kĩama kĩnini Nyĩrĩ agĩe na mweke wa kuonania leadership yake atagũkomerwo nĩ mũgogo mũnene. The benefit of small parties nĩ atĩ atongoria nĩ meyumagĩria kuma tuona tuothe, quality ya mũndũ ĩkoneka tondũ nĩonekete kuma gĩcagi-inĩ kĩao, agoka atakũninwo nĩ kiura gĩaku we, tondũ nĩ gĩtĩ kĩnene ũrarora. Na mũtongoria agĩũka gũthurwo nĩ andũ akoragwo onetwo tene arĩ o kana agĩũka thukuru, na andũ makona gaka nĩ gaitũ, nĩ karamenya ũrĩa kareka, ũyũ no athiĩ ateithanie na arĩa angĩ manyitana bũrũri-inĩ. No twetĩkĩra tũgoka tũgaitĩrĩria kiura kana ciana cikoragĩra nĩ tondũ wa kĩmũtĩ kĩnene kĩrĩ haha, In our fact, that is leadership true. is being lost. Na nĩ tũgũte Today- ateti aingĩ mũno upcoming. Today in the Kikuyu community we are suffering tondũ tũtinahota kũnacha andũ tũrona magĩũka magĩũka magĩũka. Twe exposile kũrĩ mũndũ ũtarĩ witũ na nĩ hathina is not in mũndũ gwĩtwo William Ruto, the DP. Twe exposile leadership itũ kũrĩ we, arakũria leadership kũrĩ Kalenjin. I can tell you, in bunge the young members of parliament from the Kalenjin community, very sharp. Arĩa mareretwo rungu rwake. Na some of them twamatrainire na UDF, na nĩ akoretwo nĩ ũkũmona, you can see not five, not six, not 10. Meho. Very intelligent young men. We don't have that in our region. What we produced are sycophants, mũndũ ũtangĩhota kũrũgamia kĩhoto tiga enyitanĩire na mũndũ ũngĩ. Kunda ngũtũme. That is very dangerous for a community. These small parties ici ũronaga ikĩgũthagũthwo ũguo, they were very useful. Niĩ nĩ ndetirwo 2014, ngĩrwo rehe kĩama kĩa PNU, hĩndĩ ĩyo nĩtwamba twaninĩrwo UDF. Rehe kĩama kĩa PNU twĩkĩre Jubilee. Ngĩmera niĩ kĩama kĩa PNU ndingĩmũnengera, thiĩ mũgetie mwene arĩ oho ũrĩa wagĩthondekire. Mũthee Kibaki. Ndiũ mũmwĩtie, no nĩ ngarũgama na Jubilee nĩguo tũiyũre tũthiĩ mũiyũro ĩ tũtigakĩ minjoja. Niĩ ngarũgama na Jubilee, ndamwĩra tene. That was office of the deputy president. Koguo rĩ, nĩ harĩ na kaũndũ ndĩrenda gũteithia our good lady Kathy and the generation. For as long as ũrathiĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩu kĩna mũiyũro, you will be finished. No nginya tũcarie space ya the small parties that support the big The ones. Big party. We will grow our talent, we will grow our leadership, we will have a future, not the way we are today, not the way we are today. Rĩu rĩ, na ningĩ tũtigũkĩenda ciama ta ici cia kuria na ndauga rĩngĩ ya cia kĩũnjũri, na ndirĩ na mbara nao, no nao no mareka wega, no tũtirenda kaihĩta. We want a parties that have a foundation, and you look at it, gũtirĩ kĩama mũthee ũyũ wa foundation ambĩrĩirie gĩtarĩ ho. Kĩrĩ oho. Ona kĩa Rainbow gĩtũraga na ngirũ. Ona DP. Nake Kenya ĩna matha DP ĩrũngi ũguo ka ĩna wabici 24 counties, manifesto ciayo na lead it 1992, we are still implementing them today. Nĩcio cira implement. PNU, the only party ĩna wabici haha, yagũrĩirwo wabici haha Musa Gĩtau, harĩa andũ matũraga mendaga kũiya. That office now is worth over 200 million shillings. Institutions that survive beyond you, those are the things. Koguo ona we Gũkorwo wahingũrire wabici ithathatũ hingĩte iria ciahingũrĩtwo nĩ mũthee, kũu nĩkuo worĩire, na waga gũcoka raini nĩ ũkũra kaimana na tũtikwenda ũre. You are the director of a foundation very useful. That history ya mũthee ũcio gũtirĩ kũndũ mũngĩmĩtwara Nyĩrĩ, ona mũngĩka atĩa. Stand with it, you will be here leading this country. Katũikĩrie hanini. Nĩguo. Gatũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maya kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Twacoka nĩ tũgũkĩrora o hanini, nĩ tũkwanjĩrĩirie na Kathy, nĩ tũkũthiĩ na mbere tũkĩroraga igoti ũrĩa rĩraugire kumanagia na haha nĩ makinya marĩkũ mangĩ megũkinywo, mbunge, ndiũĩ kana hena itemi o rĩothe mũgũkorwo mwĩ narĩo. Maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na twacokereria. Reke tũikĩrie.